Tondu economy ĩtingĩagĩra, ona youth matingĩona mawĩra, ona tũngĩtinda tũkĩmwĩrĩra mbeca ĩ nĩ tũgwĩkĩra birioni cigana, nĩ tũgwĩkĩra birioni cigana, ikoima kũ ũngĩkorwo igathi mĩhuko ya andũ kũmatua billionaire? Gũtirĩ timu ĩngĩthondeka economy ya Kenya gũkĩra timu ĩno ya Azimio, na nĩ tondũ nĩ ĩra prioritize kana nĩ ĩrekĩra mbere ũhoro wa kũrũa na ungumania. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũririkanaga president witũ akiuga atĩ o mũthenya nĩ kũraga birioni 2. Twahũrana na ungumania, tũthinge marima macio kũu mbeca irorĩra na mahũthĩro moru, ona mbeca iria tũrerĩra mĩciĩ ĩrĩa mĩthĩni biũ atĩ o mũciĩ nĩ ũrĩhaga 6,000 mweri, mbeca icio igũkĩoneka, mbeca cia gũthondeka ũrigitani, mbeca cia gũthomithia ciana citũ, mabarabara, mbeca cia maũndũ mothe, ona ma security tũgũkĩona. Na economy ĩkũraga maũndũ macio mothe mahingũrwo. Thirikari ya Kibaki kana thirikari ciothe, gũtirĩ thirikari yũkaga gũgwĩkĩra maũndũ mothe. Thirikari ĩhingũraga mĩrango ũkahota gwĩcereria. Ĩno thirikari ya Raila Karua ĩkũhingũra mĩrango ũhote gwĩcereria.